Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Mũcemanio wanyu na Ngai mũwĩũgagĩre na ũtheru. Ngai witũ arogocwo, Mwathani aroneneha, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroambarario mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Amen. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe mũthenya wa gatano, mweri ũrĩa tũrorete mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo. Tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri. Ũmenye tũtũnganaga o mweri o mweri, Friday ya mbere ya mweri nĩguo tũtũnganaga, na Friday ĩno nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda. Tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo tũkĩambararia Ngai, tũgũtũgĩria Ngai na kũnenehia Ngai. Na theme ya mũthenya ũcio nĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega, kũraha rĩtwa rĩa Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twagwĩta we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩgongona-inĩ, twambate Shilo, tũkere Ngai nĩ wega kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũkĩenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia. Niĩ nĩ ngakorwo ho, niĩ Reverend Rachel Wakuria. Ũkangora kũu. Ĩĩ. Ngakinya tene. Asante. Mũthenya ũcio. Nawe wĩ Theophilus online member ũgakinya tene online-inĩ. Theophilus television member ũgakinya tene, we wĩ twĩroragĩra. Wĩ ũgũka kĩgongona-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nawe still ũgoka tene mũthenya ũcio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwĩyaũrei, muoe matharaita manyu ma mbara, mwĩhotore mwĩhotoro, mwĩhotore ũhoti wa Ngai, tũtoranie ita-inĩ rĩrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ngai amwĩke wega. Tũcemanie Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai agwĩke wega, ũgakinya tene. Nĩũkangora kuo. Itio mwĩrĩ wa roho maigananio na arĩa me igũrũ. Theophilus TV, ni mũrata. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Wĩ muohore Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ wa Jesu. rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa twĩ nao wabici na ũtarĩ na njimi nĩ ohore na akuri othe Amen. na ciana citũ nĩ njohore. Amen. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa mwanaikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire, Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ, ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ. Na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo, kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo, na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo, tondũ gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga, macokaga drawing board-inĩ. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Amen. Ciana citũ itigũkua, tũtigũkua ithuĩ, Amen. andũ aitũ matigũkua, Amen. na tũtigũthĩna, tũtigũikara tũrĩ Amen, athĩni amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Amen. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Amen. Ngai witũ amũrathime. Amen. Wanjĩra tũhoe? Tũhoe. Ke tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Caitani, o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengiũ tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Caitani arathugunda. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Caitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Caitani atũthugundĩire. Ona atũhĩta mbere, nĩ ũkinyĩte na ũgatũtaara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Caitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona atũhĩta mbere, tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Caitani ona watũhĩta mbere, ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, Mĩguĩ nĩwe ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũkũũra. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari moko-inĩ maku, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Mũtũũrie Ngai kĩgongona kĩa ma, ndamũiga guoko-inĩ gwake, gwaku. Ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we. Ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono ĩrĩa Caitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũũru wothe ũrĩa ũngĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Caitani, nĩ ndaregana naguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũũru nake, na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga njĩra, na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. O na arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, reke atũũre agũtungatĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Caitani, nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũũru wothe wa Caitani, twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani, twetĩkia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ, nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ, tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo. Na tondũ nĩ watũthomithia ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, Jehova nĩ tuohoka, na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa ũbatiĩ, ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, na twamenya wĩ Ngai witũ, tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ. Indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora, maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora, nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria, na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithie ũtũũro-inĩ witũ. Mũthenya wa mweri ithano, mweri wa kanana, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkorwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ. Magongona mothe mararutwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ twamagithia hinya, twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono, twamacokia kusimu, na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ. Twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie na ũmĩrangĩre, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, na tuoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku. We wohoranaga tuohore, we ũtheranagia tũtherie, we wamũranaga twamũre, nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori. Ndigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete. Nĩ ũhihinyĩte. Ũgathondeka. Nĩ ũthondekete. Ũkandura. Ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai. Wĩ mũthondeki, Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte. Ũthondekete. Nĩ ũthondekete. Ũkandura. Ũkandura ũkandua, Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai. Wĩ mũhihinyi, Ngai. Wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ. Nĩ ũhihinyĩte. Nĩ ũthondekete. Nĩ ũthondekete. Jehova. Ũkandura ũkandua, Ngai Ĩrorenda. ũkĩrĩa ũngĩenda. Wee. Ngai wĩ mũhihinyi, Mũthondeki wa wĩ rĩũmba. mũthondeki, Maũndũ. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora. Nĩ ũhihinyĩte. Ũgathondeka. Nĩ ũthondekete. Oh. Ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwaka waku. Ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Haleluya. Ngai nĩ mũrango, nĩ njamba na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, na nĩ ndakũgeithia we mũtũrũmĩrĩri na mwĩroreri thĩinĩ wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members. Ngai witũ amũrathime, amuonekanĩre na amwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop. John Gĩthirĩ wa Theophilus Church na Theophilus na Television. Theophilus Television Ĩĩ. Na mũthuri wa Recho. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa 9, Friday ĩno yũkĩte, tũgĩthi kwĩra Ngai nĩ wega, tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Koguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩteithia uge wa Ngai no nene wa Ngai. Daudi aroigire thĩinĩ wa Thaburi 103 atĩ ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe Jehova. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe anagwĩka, na nĩkĩo twagwĩta ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mwega. Amen. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mũtugi. Haleluya. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ ahotanaga. Amen. Ũka ũtugithie, tuganĩre hamwe, Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũhotani. Amen. Oho tukirutaga magongona maitũ ma ngatho, Daudi aroigire nĩ ngũhingia mĩhĩtwa yothe ĩrĩa yothe ndĩmwĩrĩire, ndĩmĩhingie o kĩgongona-inĩ. Tũrute igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega, tondũ onawe nĩ ũrona nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũtirĩrĩire na nĩ atuonekanĩire. Koguo ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9, tũgĩthiĩ Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ gĩake, ndungata-inĩ ciake na igũrũ rĩaku, nĩgetha tuge Jesu nĩ mwathani. Amen. Ngai twakũrathime ũgĩthagathaga gũka na ũke na mũrata na ũke na twana twaku kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9, tũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahone, arĩa ohe nĩ mohorwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na na Ngai Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda wĩthagathage ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ, na tũkorwo tũkĩririkana andũ amwe a arĩa tũkoretwo tũkĩririkana. Thimũ no nyingĩ mũno cia mathĩna marĩa marĩ kuo, mbugĩrĩrio no nyingĩ mũno, andũ no maragerera mathĩna-inĩ mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, andũ no maragerera ruo-inĩ biacara-inĩ ciao, andũ no maragerera na ũhoro wa gũtahwo nĩ ũkuĩte andũ mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na nĩ tũgũtongorio nĩ ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa kũrĩ. Kĩrĩro nĩ kĩingĩ, Maithori nĩ maingĩ, ruo nĩ rũingĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũikara hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Rĩmwe ũroraga thimũ yaku, kana ndoraga thimũ yakwa, ngarigwo nĩ njĩke atĩa, tondũ ingĩ nĩ tha. Na tondũ tũrĩ athaithi Ngai niĩ hamwe nawe, na tũrĩ ahoi Ngai, rekei tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Mbara nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ndigano nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na ikuũ nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ Ngai wĩ muoyo. Ũguo nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera ruo-inĩ, na nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 11, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka mũgwanja, tũtigũthoma yothe, tondũ session ya mahoya tũkũhoya na tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 11, twambĩrĩrie kamũraini ka mũgwanja. Job chapter number 11 verse 7. Na nĩ tũgũcoka tũthoke na thutha hanini twathoma Job. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? No ũhote gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? Mwene hinya-rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Bwana asifiwe sana. Nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 614. No tũhote, no tũhote gũtuĩria mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. No tũmenye mũikarĩre ũrĩa Ngai witũ aikaraga ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ruo rũrĩa rũrĩ kuo-rĩ, no tũhote kũmenya gĩtũmi kĩa ruo rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Maithori maya marĩ kuo-rĩ, no tũhote kũmenya gĩtũmi kĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ikorwo igĩita maithori mũthenya na ũtukũ? No tũhote. Mwathani arogocwo. No ũkinyĩte rebo-inĩ ĩyo ya gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana? Nũ ũyũ ũkũrũgama mwanya-inĩ arathĩre andũ na amere ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ, nĩgetha maigue na mamenye mũgambo wa Ngai na magarũrũke matigane na mawĩhia na mawaganu, nĩgetha mahũra maya manyihanyihe? Ta njĩrai, nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtarĩ na mbugĩrĩrio? Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtarĩ na mbugĩrĩrio? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũtarĩ na mahũra na ũtarĩ na makaya? Bwana asifiwe sana. Nĩkũ kũngĩkirwo ũguo kwĩrwo gwĩ thayũ, atĩ andũ acio mahorerete ũguo nĩ tondũ gwĩ thayũ, andũ acio makirĩte ũguo nĩ tondũ gwĩ gĩkeno? Mwathani arogocwo. Gũtirĩ thayũ ariũ na arĩ ithe witũ, na gũtirĩ gĩkeno inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei ndĩmwĩre, no gĩkeno nĩ gĩkuonekana kũrĩ arĩa me moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ nĩ ũkuonekana kũrĩ arĩa me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mwene hinya maũndũ make we no ũhote kũmahinyia o kũmahinyia? No ũhote, no ũhote gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai? Ũtangĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ũngĩkĩmatuĩria atĩa na ũngĩkĩmamenya atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, hinya ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, ndũngĩreka tũtuĩrie kĩrĩra kĩega kĩa Ngai, tondũ tũrĩ hinya-inĩ wa thĩ. Iburi rĩrĩa rĩtũhumbĩrĩte nĩ rĩa mawaganu, nĩ rĩa thakame, nĩ rĩa ũiru, nĩ rĩa njukũ, ũguo na iburi rĩo rĩenyewe rĩranunga mehia, rĩranunga gĩko. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhumbĩrĩtwo nĩ thakame, tũhumbĩrĩtwo nĩ waganu, tũhumbĩrĩtwo nĩ mehia, ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũrokaga gũkĩra gũthiĩ rũcinĩ tene. Ngai nĩ aiguĩrĩre andũ ake tha. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa Ngai nĩ mũtũgĩru, na ũhoro wa Ngai nĩ mũtheru, na ndũngĩtuĩrĩka nginya nĩ athamaki a thĩ. Ndũngĩtuĩrĩka nginya nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya. Ndũngĩtuĩrĩka. Ndũngĩhota gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai. Ndũngĩhota kũmataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We mwene hinya-rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. We no ũhote kũhinyia maũndũ ma mwene hinya? Tũtingĩhota. Ngai no tũremwo. Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtarathika andũ matanyihĩirie atano wiki atandatũ? Twathire, ndathire itũũra rĩmwe thiĩte o wĩra ngĩkora kwĩna mĩhang'o ya mathiko, ngĩrwo ona nĩ woka hĩndĩ njega. Last week kũrathikanagwo andũ atatũ mũthenya, andũ makagayana, nĩ itũũra rĩmwe na angĩ nĩ bamĩrĩ imwe. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũgũthikana nginya thaa ithano, ithuĩ na ithuĩ twambĩrĩrie thaa ithano nginya thaa inyanya, thaa inyanya nginya thaa ikũmi tũthike mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwetereire kuona maũndũ marĩkũ nĩgetha mũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai? Mwetereire kũigua mũgambo ũrĩkũ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Mwetereire gwĩkwo atĩa ũngĩ? Ũhoro wa Ngai tũtingĩhota kũũhinyia. No Ngai atũteithirie na atũhotithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtingĩhota gũtuĩria na tũtingĩhota kũhinyia. Tũtingĩhota kũhinyia maũndũ make o kũmahinyia. No nĩgetha ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩrũgame, andũ nĩ moime waganu-inĩ, andũ nĩ moime mehia-inĩ, andũ nĩ moime nduma-inĩ, andũ nĩ moime ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ nĩ moime ũrĩu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe nĩ ndĩu yambĩrĩirio nĩ bũrũri witũ wa Kenya. Gũtirĩ kũndũ kũhingũrĩtwo irabu nyingĩ mĩaka ĩno ĩho ta bũrũri ũyũ na matũũra-inĩ. Rĩu ũrakora njohi ĩrathinĩkĩrĩrio nginya tũ street-inĩ. Yatiga kwario, ĩtigĩtie hanini kwarwo mĩarĩro ta nguo cia mũnara. Tondũ thĩ yothe nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana. Watigia gũkora hũka na mĩcuba agĩkwĩra ya kwenda nyumbani tano tukupimie ya kumi. Bwana asifiwe sana tondũ waganu wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njohi ciatigia kũingĩrio thoko iria ciendagio marigũ na waru ona ciheo handũ. Waru mwena ũyũ, marenge mwena ũyũ, marigũ mwena ũyũ, njohi mwena ũyũ. Tondũ thĩ yothe nĩ ndĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũhoro ũrĩa tũraria wa Ngai ũtũgĩire o ta igũrũ rĩrĩa aikaraga, ũtũgĩire o ta ũrĩa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa we warahũke na niĩ njarahũke. Nĩ ihinda rĩa we warahũke na niĩ njarahũke. Na ti tugĩrĩrie ruo rũrĩa rũrĩ kuo, tugĩrĩrie waganu ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ nĩ ũkĩrĩte njano, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona ahunjia na inia nyĩmbo cia kũgoca mwathani matirĩ thĩna makĩhingũra irabu. Nĩ biacara na mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Hingũrai biũ. Hingũrai biũ. Ũgathiaga ũgakoraga handũ handĩkĩtwo Bishop Gĩthirĩ Wine and Spirit. Tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũteng'erania na ũtonga na gũtirĩ kũndũ ũtonga ũtarĩ wa andũ arĩa aganu. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Bishop Githiri Bar and Restaurant. Mĩkawa ya mawaganu ĩrĩa mĩnene matũũra-inĩ ĩhingũrĩtwo nĩ ahunjia. Na ũgakora maigĩte ma trust condom kũu. Nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mũkawa-inĩ ũmwe thĩinĩ wa kaunti-inĩ o ĩmwe. Tũkĩrwo gũkũ nĩ kwa ng'ania. No ũkĩingĩra wambaga kũrũma kondomu ithatũ harĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano. Maũndũ ma Mũrungu tũtingĩhota kũmahinyia. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na acio nĩo arĩithi arĩa tũrorete igũrũ. Rĩu tumĩte ma prayer center-inĩ, tũkoima makanitha-inĩ, tũkoima mathukuru-inĩ, tondũ nĩ tũrathimirwo nĩ Ngai mũno, sadaka mũrakĩruta, icunjĩ cia ikũmi mũrakĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngarigwo nĩkĩ kĩngĩ ndigĩtie gwaka, reke njake mũkawa, nyũmba cia ageni. No rĩandĩkwo rĩtwa rĩa my son, my daughter, no no irĩmenyeka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo mahũra merekeire thĩ. Tondũ Mũlawii ũrĩa ũtagaĩirwo mũgũnda we nĩegaĩire wa ihinda rĩrĩ. Wa ihinda rĩrĩ-rĩ, aroiga ndangĩtungata atarĩ kĩndũ. No Mũlawii mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli ndagaĩirwo mũgũnda. A ihinda rĩrĩ nĩ gwĩtemera maretemera na nĩ gũtunyana maratunyana. Ũkaigua bishofu nĩ atunyana gĩthaka hau, nĩ acenjithia hũka hau, nĩ aingatithia matatũ hau, nĩ eka ũndũ ũyũ, nĩ gũtunyana tũratunyana ithaka. Ikuũ igũkĩaga atĩa? Ruo rũgũkĩaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Maithori megũkĩaga gũtũkinyĩrĩra atĩa? Kĩeha na guoya ũkwaga kuoneka atĩa thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV, Theophilus Prayer Center. Na ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra, ndirĩ mũndũ wa thĩ ngwĩtigĩra. Ũrĩa wanjĩtire na agĩthura na akĩnyamũra nĩ ekire wega, nĩ tondũ wa kũhe hinya ihinda ta rĩrĩ njuge ũguo ndĩroiga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ta reke thome kamũraini ga kanana. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Ta njĩra, we nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Niĩ nĩ atĩa ingĩhota kwĩĩkĩra? Ta thikĩrĩria, ũhoro wake ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma, ũhoro wa Ngai. Tiga ũguo mugaga irima rĩa kusimu. Ati ndaimono icoke kusimu atĩ nĩ kũrĩa kũriku. Ũhoro wa Ngai ũrikĩte harĩa ngoma ikinyĩte ũgaikaikũrũka na hau. Tondũ thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũhoro wake ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Niĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩmenyera? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhotera niĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhota kũrũgamia ũtaheanĩirwo igũrũ? Nĩkĩ ingĩhota kwĩnyitĩra gĩtaheanĩirwo igũrũ? We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Nĩ kiugo tũrathoma thĩinĩ wa Ayubu 11 mũraini wa kanana. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. Ũhoro wa Ngai. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Ta thikĩrĩria, kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Na andũ kũu nĩkuo makoragwo metigĩrĩte. No nĩkuo othe merekeirio nginya nĩ arĩithi na athĩnjĩri. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Waganu ũrĩa wĩ kuo rĩ, ũici ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũmaraya ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri rĩ, katakĩrĩ guo ũratũma andũ magerere ruo-inĩ? Katakĩrĩ guo ũratũma andũ maikare ta matururĩte? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio? Nĩkũ gũkũ gũtarĩ na maithori tũrĩre kuo? Na ũhoro ũyũ ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma tũtiraũiyũkia na tũtirawenda. Bwana asifiwe sana. Tũtiraũiyũkia na tũtirawenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩu ona mũtiretiganĩra mwambĩrĩrie gwĩtiganĩra mũno. Mũthuri ambĩrĩrie gwĩtigĩra mũriũ, mũriũ ambĩrĩrie gwĩtigĩra ithe, mwambĩrĩrie gwĩtigĩra na nginya majirani. Ihinda rĩu nĩ ikinyu na nĩ rĩroka. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu ma kũigua kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtegwĩtigĩra. A Petero matitũraga, a Paulo matitũraga, no nĩ matoranirie. A Isaia matitũraga, a Jeremia matitũraga, no nĩ matoranirie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thĩinĩ wa Ayubu 11 kamũraini ka mũgwanja. Na tũtanaingĩra mahoya-inĩ rĩ, nĩ tũgũthoma kamũraini ga gatano na ga gatandatũ. No twambe tũthome mũgwanja na inyanya. Githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai? Mwene hinya-rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. Amen. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra we rĩu? We ũrona wĩna hinya-rĩ, we ũrona wĩna hinya wa gũthamia thoko yothe-rĩ, we ũrona wĩna hinya wa gũthamia gĩcagi gĩothe-rĩ, nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Bwana asifiwe sana. We ũrona wĩna hinya wa kũhaka magavana na maseneta rĩ, we ũrona wĩna hinya wa kũhaka ma MP rĩ, we ũrona wĩna hinya wa kũhaka thirikari yothe rĩ, thigari ciothe rĩ, nĩgetha ngari ciaku na igagĩkua itakĩrĩ marũa rĩ, nĩ atĩa ũrona ũngĩhota kwĩĩkĩra rĩu we? Ndũkĩĩkĩre tuone. Ndwĩkĩra nuthu ya mũrango. Mũrango nĩ mũceke mũno nĩ wa inji ici igĩrĩ na ũrĩa mwariĩ ndiũĩ nĩ wa inji cigana. John Kĩnuthia nĩ ekũndeithia. Mũrango ũrĩa mũtungu nĩ wa inji cigana? Ndwĩkĩra nuthu ya mũrango tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Na ũhoro ũyũ wa Ngai ũyũ tũraria, ũigue na ũthikĩrĩrie wega. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Nĩ ũndũ ũtangĩhota kũ-imagine. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Ĩ rĩu we nĩ atĩa ũĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Reke tũcoke na thutha kamũraini ga gatano. Na rĩkorwo Ngai aria arĩ we, rekei tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, tũtige gũthikĩrĩria mũgambo wa hunjia, tũtige gũthikĩrĩria mĩgambo ya mabishofu, tũtige gũthikĩrĩria mĩgambo ya ma apostles. Ngai akwarĩrie we arĩ we. Nĩkĩ kĩratũma ũire Ngai waku ũkona ta atangĩkwarĩria? Nĩkĩ kĩratũma ũhũthie Ngai ũcio wĩtĩkĩtie ũkona ta atangĩkũguũrĩria maũndũ? Na rĩkorwo Ngai wanjarĩria rĩwe, ndige gũthikĩrĩria nabii. Na rĩkorwo Ngai wanjarĩria rĩwe, ndige gũthikĩrĩria mabishofu na mareverend na mapasta. Ngai ũkorwo nĩwe ũkũnjarĩria ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Atumũre mĩromo yake agũtarũre. Mwathani arogocwo. Na acoke akuonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũyũ Ngai nĩ tũratwarana twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Na acoke akuonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ gũkorwo ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ wa mĩtunda mĩingĩ, nĩ wa mĩtunda mĩingĩ. Wamenya atĩ Ngai akũrĩhĩtie irĩhi inyinyi gũkĩra ũrĩa, gũkĩra ũrĩa waganu waku wagĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ tũgũthoma hanini hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũkinya. Tondũ waganu ũrĩa waku wagĩrĩire kũrĩhio rĩ, tiguo ũrĩhagio. Maandĩko matwĩrĩte atĩa? Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii ithano, ũngĩkona wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio ũkoimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, na mũndũ akoya kamwatĩ kana kaharika ga kũrutĩra Jehova igongona, na umbũre ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, ũtware harĩ mũthĩnjĩri Ngai akũhoroherie mehia macio. Thogora ũcio ti mũiganu, ũrerwo thogora ũcio ti mũiganu. Na ũcio ũige kando. Nĩ mũhũthũ tondũ no gwĩtĩkĩra thakame ya Jesu Kristo, tondũ ya mbũri nĩ ĩrathengire, ya ndegwa nĩ yathengirio. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nyonire Atumia angĩ haha makĩnjĩra kwao kanitha mathĩnjaga ndegwa o Friday. O Friday, o Friday no nginya gũthĩnjwo mbũri kana gacaũ kanini, na ĩkoragwo arĩ tarĩ cerehe. Nĩ gũkoragwo na iruga kwao o Friday. Rĩu mekũnjũragia kana hihi iruga rĩu nĩ rĩega, na ndamoria mekaga atĩa na thakame ĩyo, manjĩra o nĩ matũndagĩra mĩtura ya thakame magakĩrĩa, na ti ũru, rĩai biũ, mwenda kũrĩa mũrĩe. No thakame ĩyo nĩ ĩcokaga ĩkaigwo festry na cumbĩ. Hĩ, ndarigwo atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ kuongerereka kũngĩ. Ndamũria nĩ mwena ũrĩkũ ũcio, ndigũtinda ngĩgweta. Haleluya. Na no arĩithi arĩa twĩhokete marĩ na ithii, marĩ na kara na ngũbia nene, thũmbĩ thaka, mataratambũra thakame ya mũrũ wa Ngai, maratambũra ya ndegwa icio. Tũngĩkĩaga kũgerera ruo-inĩ nĩkĩ? Tũngĩkĩaga kũgerera mathĩna-inĩ nĩkĩ? Tũngĩkĩaga kũgerera mahũra-inĩ nĩkĩ? Ikuũ ingĩkĩaga kuonekana nĩkĩ? Ũndũ ũrĩa njũririe kĩũria kĩmwe kũu kanitha-inĩ, nĩ mwĩrĩgĩte gwĩka ũhiki? Anjĩra gwitũ ũhiki wĩkagwo thutha wa mĩeri no mĩaka tena mĩthiru, nĩguo tũrekaga mathabu na atumia angĩ. Gũtirĩ mwanake ũrigithathĩte, othe ciana ciao cia marigithathi nĩ ikuaga. Ũkaigua mũtumia ũcio kana gake anga gakuira nda, ũrĩa ũciarĩte agathama kanitha. Haleluya. Hey. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa caitani nĩ ahunjia na arutani. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa ndaimono. Kanitha nĩ igarũrũkĩte igatuĩka cult na igatuĩka thunagogi cia ndaimono. Ũguo rũgama na magũrũ maku, Ngai akwarĩrie we arĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na Bishop Gĩthirĩ tĩ tondũ ena igweta kana ndarĩ, wathiĩ enda kũmenya nginyĩtie igweta ha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ etiranie na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha wanyu. Ithuĩ nĩ wakĩmenya twĩkaga mĩkĩre ya maũndũ kanitha witũ ndwĩkaga. Wĩtiranie na kiugo kĩa Ngai na wĩtiranie na Jesu Kristo. Kanitha nĩ igarũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka nyũmba cia mĩkwekwe, gatuĩka nyũmba cia ũtunyani, igatuĩka nyũmba cia magongona mataraerereka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndĩramwĩrire nĩ tũkwaria ũhoro wa makanitha thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ĩno nĩ reference ĩmwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo, mũndũ wa gwĩtĩkia Ngai etĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ga gatano. Narĩ korwo Ngai aria arĩ we, narĩ korwo Ngai waria arĩ we Ngai, narĩ korwo Ngai wahingũra matũ maya makwa njigue mũgambo waku, tondũ mĩgambo ya andũ nĩ ĩingĩhĩte mũno. Narĩ korwo Ngai wahingũra maitho makwa nguone arĩ we, tondũ maũndũ marĩa ndĩraigua marekwo nĩ maũndũ me magigi na maũndũ me thithi. Narĩ korwo Ngai wanjarĩria arĩ we, na ũcoke Ũnyonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai, nĩ tũrabatara ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũrabatara ũmenyo ũrĩa wa ma, nĩ tũrabatara kũhithũrĩrio hitho iria cia ma, tondũ nĩ tũhingĩtwo maitho nĩ athĩnjĩri na arĩithi na atungatĩri. Nĩ tũhingĩtwo maitho nĩ tũmbũrĩ-inĩ wocetwo meciria maitũ, tũgakuĩrwo nĩ ahunjia makamaikia mahuko, mamakontrolaga ũguo na remote. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ ũmwe, ndĩ mũhunjia, ndũkone niĩ ta ndĩ headmaster, ndĩtara ngenaga mũno ngĩaria cia hunjia, tondũ ndikĩrĩ mũgũnda ũngĩ ngĩthiaga tiga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai atuonie maũndũ marĩa ma hitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ gũkorwo ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ wa mĩtunda mĩingĩ, nĩ wa mĩtunda mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wamenya atĩ Ngai akũrĩhĩtie irĩhi inyinyi gũkĩra ũrĩa waganu waku wagĩrĩirwo, irĩhi inyinyi tu o rĩa kumbũra na rĩa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na thakame yake nĩ ĩthambagia na ĩgatheria. Irĩhi inyinyi mũno, irĩhi inyinyi mũno nĩrĩo ũrendwo ũrĩhe, o rĩa kumbũra, na ũcoke woe kĩndũ gĩaku kĩa igongona, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Irĩhi nyinyi mũno, tondũ ĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Thogora ũcio ũrĩhĩte wa igongona rĩu nĩ nyinyi mũno. Icio nocio indo iria ũrathimĩtwo nacio nĩ Ngai. Ũcio noguo tonga ũrĩa Ngai akũhete. Ũrona ta wĩkĩte maũndũ manene, ndwĩkĩte ũndũ mũnene. Irĩhi rĩrĩa rĩtigarĩrĩire nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo, na nĩrĩo rĩrendekana mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Haleluya. We Ngai, nĩwe twetereire ũtuonie maũndũ ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ twĩrirĩirie ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, na ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wega waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ, atĩ ti itherũ mawaganu maitũ nĩ manene, no irĩhia rĩrĩa ũtũrĩhĩtie nĩ inyinyi. Nĩ kũrĩ na ruo thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa, gũkũ kuonekaga maruo maingĩ na mathĩna maingĩ. Nĩ kũrĩ na mbugĩrĩrio iguĩkĩte kũringana na kiugo gĩaku, nĩ kũrĩ na maithori maingĩ maitĩkĩte Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ tũkwenda ũguũrio wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tũkwendwo tũmenyithie na warie arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aya marĩhĩte mbirũ cia mathibitarĩ makanoga, tũthikanĩte tũkanoga, kĩeha kĩihũire mĩciĩ-inĩ itũ, mũthamaki wa thamaki. No we Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Ũngĩ ũrĩa wa ma tũgĩthiĩ gũtuĩria makanitha-inĩ, kũrĩ anabii ona kũrĩ ahoi Ngai, thogora waguo ndũngĩtarĩka na ndũngĩkinyĩrĩka. Nĩ ruo rũnene tondũ nĩ twagĩte gwa kũũrĩra, nĩ thĩna mũingĩ nĩ tondũ nĩ twagĩte gwa kũrũgama. No we mũigua tha na mwene hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũnene waku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ti itherũ mbugĩrĩrio nĩ yugĩrĩirio, kĩeha nĩ kĩgĩte kuo, icanjama nĩ cionekete nyingĩ, matũ maitũ nĩ manogete nĩ kũigua maũndũ ma matũhũhũ, maitho maitũ nĩ manogete nĩ kuona maũndũ matarĩ na kĩguni, ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu, ona tũgathugundĩra Jehova ũũru. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũtũririkana tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, nĩ andũ ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ. Reke maũrute matongoretio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo ũrĩa wa ma. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũkinyĩrĩre maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Ngai, ũtũguũrĩrie nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku na tũhote kũrũgama wega wĩra-inĩ waku, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kiugo kĩritũ watwarĩria nakĩo atĩ ũhoro waku ũtũgĩire ta igũrũ na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, na ũhoro ũyũ waku nĩ ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ũguo kwa ngoma ti kũriku, rĩtwa rĩaku nĩ rĩ inene, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩriku, ũhoro waku nĩguo mũriku gũkĩra marima kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku, mũthamaki mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ twarĩtũgĩria na twarĩnyihĩria mũno. Nĩ twĩrirĩirie ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ twĩrirĩirie kũhithũrĩrio hitho iria cia ma iria ũgũtwarĩria rĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arĩria andũ aku na njĩra ya iroto na cioneki. Guũria maũndũ marĩa mahithe nĩgetha andũ aya mataũkwo. Arĩa tũrĩ njĩra ya mũũro, tũgarũrĩre tũrũmĩrĩre njĩra yayo ĩrĩa yo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ akuo na meciria-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ mwene ũhoti, wĩ mwene thayũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria na ithuĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo karutorora ruothe. Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai Weheragia ruo Hey. karutorora ruothe. Ngoro-inĩ. Kwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Haleluya. Ngai nĩ mũrango, nĩ njamba na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, na nĩ ndakũgeithia we mũtũrũmĩrĩri na mwĩroreri thĩinĩ wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members. Ngai witũ amũrathime, amuonekanĩre na amwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ. Na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church na Theophilus na Television. Theophilus Television Ĩĩ, na mũthuri wa Rachel. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa 9. Friday ĩno yũkĩte tũgĩthi kwĩra Ngai nĩ wega, tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Koguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩtĩithia uge wa Ngai na ũnene wa Ngai. Daudi aroigire thĩinĩ wa Thaburi 103 atĩ ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe Jehova. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe anagwĩka, na nĩkĩo twagwĩta ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mwega. Amen. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mũtugi. Hallelujah. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ ahotanaga. Amen. Ũka ũtugithie, tuganĩre hamwe, Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũhotani. Amen. Oho tukirutaga magongona maitũ ma ngatho. Daudi aroigire nĩ ngũhingia mĩhĩtwa yothe ĩrĩa yothe ndĩmwĩrĩire, ndĩmĩhingie o kĩgongona-inĩ. Tũrute igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega, tondũ nawe nĩ ũrona nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũtirĩrĩire na nĩ atuonekanĩire. Koguo ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũgĩthiĩ Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ gĩake, ndungata-inĩ ciake na igũrũ rĩaku, nĩgetha tuge Jesu nĩ Mwathani. Amen. Ngai twakũrathime ũgĩthagathaga gũka na ũke na mũrata na ũke na twana twaku kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 9 tũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahone, arĩa ohe nĩ mohorwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na na Ngai Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota. Rekei tũkorwo tũrĩ hamwe na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka mbere. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ macio ma Kawangware mweri 1. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maumaga kũndũ kũraihu. Kũrĩ andũ moimaga Mombasa, Malindi na magoka na makararĩrĩra. Kũrĩ andũ moimaga Eldoret, kũrĩ andũ moimaga kũndũ gũtiganĩte, Moro, Njoro, Murang'a, Nyĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha Gĩthũngũri ugaga tiga nĩ haraihu nĩ angĩoka. Ũguo rĩu andũ matiganagwo nao atĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga wĩ Kayole ugaga nĩ Kawangware tiga gwĩ kũraihu nĩ ingĩoka. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrauma Mombasa. Rĩu twĩroragĩra andũ o ũguo ona tũgathikĩrĩria andũ thimũ-inĩ. Mũtirĩ na kanitha haha hakuhĩ? Mũtirĩ na kanitha haha ũguo Gĩthũrai 45? Hi Kawangware nĩkuo mahoya marĩ? Ũrenda ũreherwo mahoya hau haku nja? Haiya. He hĩndĩ Reverend Lecho eragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ. Nawe rĩrĩa ũkahingũra kanitha tũiga kũnyitĩrĩra wĩra wa mwathani tũtigatĩraga ngĩmwĩra kau nĩ kanua andũ makoragwo nako. Mwarĩ wa ithe witũ ta thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ta tiga gũthikĩrĩria mũgambo wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na, na Stanley rĩmwe niĩ ndikũgĩte na revelation ĩyo ngwĩciria marakĩenda door to door na no wega nĩ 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 Ngai no mwĩhokeku noguo nĩguo tũhana no nĩ tũrabatara ũgĩ ũrĩa wa ma ĩtagwo great wall kwanja ka black and white Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩrĩndĩ nĩ kĩa Ngai gĩkĩ no nĩ wega tũheo ũgĩ ũrĩa wa ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ Ũguo nĩguo oiga, ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrũo matawa atĩrĩ, Nĩnjũĩ ciĩko ciaku, o na wĩra waku mũritũ, o na ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Bwana asifiwe sana. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ a maheni. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma, na atũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa tũrũthĩrĩirie na andũ arĩa tumĩte thutha tũtirahota kũmaroria kana nĩ ama kana ti ama. Na Jesu oigire ũhoro wa gũtuĩria maroho ti mehia. No hau ahunjia tũtiendaga kũhunjia mũno tũtikae gũtuĩrio tũtuĩrĩke tũmenyeke. Mwathani arogocwo. Ingĩmenya nĩ ũranduĩria wĩ mũcirika wakwa, menye nĩ ũrenda kũmenya ndungataga na roho ũrĩkũ, ngwambĩrĩria mbara nawe. Na nĩ kũrĩ maguũragĩrio na makonio kũndũ gũkũ ĩno nĩ thunagogi ya ndaimono, no matihotaga kwĩyohora kuma kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma. Tondũ ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ mũriku gũkĩra kwa ngoma. Nĩ mũriku mũno gũkĩra kwa ngoma thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrabatara ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩ tũrabatara ũmenyo umanĩte na kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũhoro wa gũtuĩria maroho na kũroria maroho no ũthuthurie andũ ũkore nĩ a maheni. Ona no warĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus ũrĩa gĩtariĩ, no warĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ, no ndũrenda kuma kuo na ndũrenda gũthenga tondũ wĩ muohe. Rĩu thaa ici ti thaa cia gwĩtirania na igongona citũ, ti thaa cia gwĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na makanitha maitũ. Rĩrĩ nĩ ihinda mũndũ o mũndũ etiranie na kiugo kĩa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũcio nowe ũtangĩkũfail. Niĩ no ngũfail rũciũ, ithaa rĩu rĩngĩ no ngũfail. Ithuĩ nduonaga ona nĩ njeragĩrwo kũingĩra, ithuĩ nduonaga nĩ njeragĩrwo kũingĩra. Githĩ gũtirĩ mũthenya ndĩraingĩrire haha hakuhĩ na ndagĩka 40 ngomete piũ tondũ ndĩ mũndũ. No Jesu one toro gatarũ-inĩ ndũngĩona ũgwati. One toro wamũkĩria makũmbĩ nĩ mekũhorera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuthuragiai maroho, tuĩkagai andũ a kũroria maroho, tondũ we ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru, ndũngĩhota. Kĩrĩa gĩtũmaga wone kwĩna wonje na kwĩna wathe nĩ tondũ we he mbeũ ĩ thĩinĩ waku ĩrĩa Caitani ageragia kũrũa nayo, ĩrĩa Caitani ageragia kũmunya na kũhotomia na kũhatĩrĩria. Na ndũkae gwĩtigĩra ũndũ-inĩ o wothe ũragerera thĩinĩ waguo, wĩhande wega ta mũtumia ngatha, na ndũkanonie thũ ciaku maithori rĩrĩa ũgũtũra. Tiga kũmonia maithori maku, maku nĩ maitĩke magĩthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta andũ aya metuaga atũmwo. Andũ aya metuaga atũmwo nĩ ũgwati, na tio nĩo Ayahudi orũri metuaga mbari Jesu, magetua Jesu Justo. Mwathani arogocwo. Na metuaga atũmwo no tio. Jeremia arĩtie akoiga matirathaga kana makarekereria ũnabii matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na ũnabii nĩ marekagĩrĩria kũndũ kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ indo. Ndũkoraga message igĩtwarwo Korogoco kana Mũkuru kwa Njenga kana Kĩbĩra kana kũrĩa kũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũkoraga ndũmĩrĩri ndatwarwo Runda Estate atĩ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, I have your message. Kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩe na ũnyue nĩkuo kinyagia riboti ya Ngai, matũũra marĩa mairige. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ twarĩ ndũgũ nake wanengeragwo riboti ya andũ o arĩa atongu, nginya mũthenya ũmwe ngĩmũria, ĩ mũrũ wa ithe witũ, tarĩki gĩtũmaga niĩ ngĩthiĩ na kũrĩa gĩtarĩ marigũ, we ũthiaga na gũkũ ũguo Nairobi kĩrĩa, Nairobi yetagwo Nairobi kĩ, Nairobi West, kũu nĩkuo twaraga ndũmĩrĩri. Ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya na gũkũ Eastland? Akĩnjĩra ona ndirĩ ndeciria ũguo, ndirĩ ndatũmwo kuo, no ndatũmwo kuo nĩ ndĩgĩthiĩ. Akĩona nĩ ndamũcanũka, ngĩmwĩra ũtungata ũcio ti wa Ngai, ũcio nĩ wa gwĩkĩrĩra nda yaku tarĩ Ngai. Na wa andũ arĩa kũrĩa nĩ mahũthagĩra anointing ya Ngai ũru. Ona nĩ akũhithũkagĩra agakwĩra ũka, nĩ ngwenda kwambĩrĩria kabiacara haha tondũ nĩramenya ĩna anointing, agakũmba kũmba 500 agakũnengera, hoera. Ũkarora nĩ ta kũhakwo ũrahakwo. Wachana na mtu ajikalishe. Reke andũ mamenye kwĩmathĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũguo korogoco tũtineagwo ndũmĩrĩri ciakuo. Na kũu ũguo thĩiniĩ ona ta nĩ ũkarora ona rĩrĩa kwĩna fellowship kwanyu mũciĩ kana itũra ũrore kwa nyina wa ng'ani ũcio wĩ ngari nĩ ng'ombe igĩrĩ cia iria nĩ ekũruga turungi nĩ ekũruga cai mwega na kũgũrwo mũgate na blue band ũrore ũrĩa fellowship ĩthiagwo. Ũcoke ũrore guo ũcio ũngĩ gũtirĩ sturu nginya ya gũikarĩra no maikarĩire mahiga ĩigĩrĩrwo rũbaũ. Mokaga erĩ na chairman agatĩra wa kanitha hau na cerĩndĩ ndangĩoneka. No gwa ithe wa gĩthirĩ tondũ nĩ gũkũrĩo na kũnyuo wega kũu makinyaga tene na makamba makahũra ciaca hanini. Ĩ, na mũno ithe witũ imũrathime atĩ ũroiga gĩtĩ gĩkĩ kĩroimire kũ? Kũrĩa gũtarĩ gĩtĩ gũtithia gũtikoragwo na ndũmĩrĩri yaku. Kotarona ndũmĩrĩri iria ciĩkuo atĩ ndĩna prophecy ya Honorable Dr. Samoei Ruto, our deputy president. Ndĩna ndũmĩrĩri ya our president. Hĩ, ũkarigwo prophecy ciũkaga cia andũ anene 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 ciũkaga icio cia andũ anene. Ngai, na niĩ ndirĩ na wa kũndehera ona matindirikanaga mwathani ka gũtarĩ mũndũ waragĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Onawe ũgweterera yaku Peter Kimani hau ndĩgũka. No nĩ ngũkorwo na ujumbe wa gavana wa gwitũ Kiambu ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta reke hũthĩre mũthuri nyendete mũno wĩtagwo William Kabogo. Nĩ ngũkorwo na ndũmĩrĩri ya William Kabogo tondũ nĩ ndĩrakorwo atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũtwarĩra Kabogo riboti yake ya Ngai rĩ, tũkũrĩa na tũnyue. Bwana asifiwe sana. No reke gũkorwo kwĩna MCA warĩ na kura igĩrĩ yake tu na ya mũriũ tondũ na mũka ndamũthuria, ndingĩkorwo na riboti yake mũndũ mũgũ, ndingĩkorwo na ndũmĩrĩri yake. Nĩ gwĩtua twĩtuaga atũmwo na tũtirĩ atũme, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ũgwati. Hũthagĩra Kabogo tondũ ndangĩhũra mũno nĩ ngũmwĩra we ithe wa Cirũ we nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩthiĩ ngore mũndũ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA na baithikiri, ndingĩneo ndũmĩrĩri yake wece, ndingĩneo ndũmĩrĩri yake. Nĩ nganengerwo ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩna Range Rover Sport ndamũra, na nĩ ma haiya ũhana ũgũtongoria na Ngai nĩ aranjarĩirie ũhoro waku. Atungatĩri nĩ tũtigei maheni. Nĩkĩo ndĩrakwĩra onawe ũrũgame mwanya-inĩ no thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio matũmagwo kũrĩa mekũrĩa na kũrĩa mekũnyua na kũrĩa megwĩkĩrĩrwo ngari betũrũ. Na kũrĩa megwĩkĩrĩrwo token, token. Yes, hallelujah. We ta njĩra kũrĩa wĩrĩgĩte gũtwara ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ĩritũ mwĩna John Kahĩgĩ na Salome Nyambura. Ta njĩrai andũ a Ngai na mũtikahithe mũnjĩre atĩrĩrĩ, we ndũmĩrĩri ya mũico wahetwo yaũ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtuĩke atheru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtuĩke agĩrĩru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩneo ndũmĩrĩri ya mũthĩni, ũneagwo ndũmĩrĩri ya andũ arĩa marĩ igweta. Ũngĩkorwo wĩ thĩiniĩ wa arĩa metuaga atũmwo na tio, no ũngĩkorwo wĩ mũtũmwo wa Kristo, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyagĩra mũndũ wothe, ĩkinyagĩra mũndũ ũrĩ hinya na mũndũ ũtarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We ndũngĩtwarana na andũ arĩa oru, ndũngĩtwarana na andũ arĩa oru. Ta reke tũtue ithuothe tũrĩ athĩni, we ũreheirwo ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Gũtirĩ hĩndĩ yonekaga we nigetha kiugo kĩrĩa na nĩ tũgũgĩkinyĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, matirathaga na matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao, na ndũmĩrĩri iria ciĩkuo ikoretwo ci cia kwĩganithia, na ndingĩtigĩra ngiuga ũguo tondũ rĩ kũndũ ũngĩndoria. Why no cia president, why no cia deputy president, no cia magavana? Kagũtarĩ wĩna ndũmĩrĩri ya kanitha ere kanitha ũkĩrai mũhoe, kanitha ũkĩrai mũhoe, kanitha ũkĩrai mũthaithe Ngai. Andũ a Ngai arahũkai. Bwana asifiwe sana. Mũcemanio wanyu na Ngai mũwĩũgagĩre na ũtheru. Ngai witũ arogocwo, Mwathani aroneneha, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroambarario mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Amen. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe mũthenya wa gatano, mweri ũrĩa tũrorete mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo Tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri. Ũmenye tũtũnganaga o mweri o mweri Friday ya mbere ya mweri nĩguo tũtũnganaga, na Friday ĩno nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda. Tũgakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo tũkĩambararia Ngai, tũgũtũgĩria Ngai na kũnenehia Ngai. Na theme ya mũthenya ũcio nĩ gũthi kwĩra Ngai nĩ wega, kũraha rĩtwa rĩa Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twagwĩta we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩgongona-inĩ, twambate Shilo tũkere Ngai nĩ wega kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũkĩenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia. Niĩ nĩ ngakorwo ho niĩ Reverend Rachel Wakuria. Ũkangora kũu? Ĩĩ. Ngakinya tene. Asante. Mũthenya ũcio. Nawe wĩ Theophilus online member ũgakinya tene online-inĩ. Theophilus television member ũgakinya tene we wĩ twĩroragĩra. Wĩ ũgoka kĩgongona-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nawe still ũgoka tene mũthenya ũcio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwĩyaũrei muoe matharaita manyu ma mbara, mwĩhotore mwĩhotoro, mwĩhotore ũhoti wa Ngai, tũtoranie ita-inĩ rĩrĩ. Mũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai amwĩke wega. Tũcemanie Friday ya mweri 1 mweri wa 9 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai agwĩke wega ũgakinya tene. Mũkangora kuo. Itio mwĩrĩ wa roho maigananio na arĩa me igũrũ. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ ĩkwemba. Aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Horo temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga. Bwana asifiwe sana. To rũhuho rwiki rwanangĩte kĩmera. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai arĩa metuaga atũmwo na tio. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩ ũroretie anabii arĩa maretua nĩ atũme. Nĩ ũroretie maaposto marĩa maretua nĩ atũme. Nĩ ũroretie mabishop. Nĩ ũroretie mareverend. Nĩ ũroretie mapasta. Nĩ wamaroririe nĩgetha ũgĩe na roho wa gũkũrana na ũgĩ ũrĩa wa ma nĩgetha ũmenye kana nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ti metuaga atũmwo na tio. Ti nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai toguo ibuku rĩa Ayubu rĩatwĩra. Ngai aria arĩ we. Aria arĩ we Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai twarĩrie arĩ we. Nĩ tũkũigua mũgambo waku. Tũhithũrĩrie hitho ciothe iria hithe. Ona iria ihithĩtwo makanitha-inĩ Ngai tũhithũrĩrie. Okorwo nĩ kũrĩ makanitha mahandĩtwo na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano Ngai ũhithũrie na kĩrĩa ũtahandĩte ũthengie. Mwathani arogocwo. Akorwo kũrĩ igongona ihandĩtwo igũrũ rĩa thakame ya ciana cianake na irĩtu arĩa mareka mohiki kuo makahuna, Ngai ũhithũrie tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ũgakoraga makanitha mohiki nĩ maingĩ no ciana cia ciana icio nĩ gũkua irakua. Wĩyũrie kĩũria, ka Ngai wanyu ahunithagia atĩa nginya nda cia airĩtu anyinyi? Ka kwanyu tarĩ o kuo? Bwana asifiwe sana. Tukiambĩrĩria Wĩra ũyũ wa Ngai haha Zimmerman na Reverend Lecho he nyũmba ĩtaikaragwo na nĩ yakomboragwo raithi nĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ, yakomboragwo nĩ anake kana young couples. Na ndakwĩra gũtirĩ woimĩraga na mwana. Ũmwe waingĩrire kuo e wa kĩroho agĩũka akĩnjũria rĩrĩa mamenyire magĩtua gũthama, mũtumia wake akĩgerera ruo-inĩ, akĩnyitwo nĩ meningitis, ena nda ya mĩeri 8, agĩthiĩ inakoma na agĩkoma hakuhĩ, no nda yarĩ ya mĩeri 7, agĩkoma hakuhĩ mweri mũgima thibitarĩ, tondũ nĩ mamenya nĩ metaũkwo, tondũ na nyũmba ingĩ ciakĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano. Na nĩkĩo wonaga arĩ wega ona ũkĩingĩra nyũmba ya mũndũ kũmĩhoera na kũmĩtherithia na gwĩtigithũkania na magongona marĩa mamĩakĩte akorwo nĩ mahoi wa mĩhianano. Na kũndũ kũingĩ nĩkĩo ũthiaga ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Therithagia nyũmba waingĩra. Ona ici iragũrwo na ici irendio nĩ iragũrwo gũkaga thayũ. Kĩhiko gĩgathirĩra hau. Nyũmba yoneka. Andũ a Ngai nĩ ihinda rĩa andũ kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ti ihinda rĩa kugaga mwana wakwa arehage tũkarĩa o kĩrĩa wona. Aca, no nginya ũgarũrĩre. Mwana wakwa reke tũgĩtherithie na thakame ya Jesu Kristo. Nyũmba iria tũraka ona irĩ cia gũkomborithia, mĩthingi nĩ ĩhandwo na kiugo kĩa Ngai. Nyũmba icio itigathenga moko-inĩ maku, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtũra gĩkumaga thutha nginya rũciaro rwaku rwa kana. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Na ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri na ibuku rĩa Ndari, mabuku macio matano ma Musa nĩ marĩtie ũhoro wa mũhandĩre wa nyũmba. Ona ũhoro wa nyũmba yatiganĩrio ĩgĩkũra nyamũ ici cia green ciĩho maandĩko-inĩ, ũkerwo wĩte mũthĩnjĩri Ngai, nyũmba ĩyo nĩ ndwaru, ũkerwo igongona rĩrĩa ũkũmĩrutĩra, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atakĩũĩ. No rĩu thĩna ũkaga tũtiendaga gũtuĩria ũgĩ ũrĩa wa ma. Nyũmba ĩyo yanyu mwatiganĩrie gĩcagi ĩgĩkũrĩrwo nĩ mold ũyũ wa green, ndĩraririkana ũrĩa twawĩtaga na science, ndĩraririkana ũrĩa twawĩtaga, ta ndirikaniai. Ndoimĩte gathukuru tene niĩ ndirĩ wa ndagĩka 8, ndĩ mũkũrakũrũ. Ũkerwo ũkĩithi kũingĩra nyũmba ĩyo wĩte mũthĩnjĩri Ngai, na ũgĩthiĩ gũthinga mĩanya ĩyo ĩkuo wĩte mũthĩnjĩri Ngai akwĩre thogora ũrĩa ũkũruta wa nyũmba ĩyo. Ũkĩambĩrĩria mwako mwerũ ĩta mũthĩnjĩri Ngai. Githĩ nduonaga thĩ nĩ ĩkaga land breaking? Andũ a kĩroho mathiaga o makĩte nĩ a kĩroho, matiendaga kũigua na matiendaga gũtarĩrio. O mold, yeah. One one ũcio rĩu ũcio wa green ũkĩo atĩ ũngĩgathiĩ ũkore ĩkũrĩte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na gũtirĩ ũndũ tũrĩkaga ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega ona wĩ nyũmba-inĩ ya gũkombora ũgaikaraga ũkĩhoyaga. Nĩ kũrĩ nyũmba ũingĩraga ũkathĩna ũkahara biũ. Ona ũrarĩ na wĩra mwega ũkona nĩ haiya. Matiendaga mũndũ mũhiku. Acio marĩ aganu. Ngai witũ no agĩtũiguĩrĩire tha. Na nĩ kũrĩ landlord angĩ nao magũkomborithia nyũmba mona wĩna mũtumia mũthaka marĩũkaga kũnyua cai gwaku ũtarĩ kuo, mũingatithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nyũmba ĩyo ĩngĩgakorwo ĩ ndwaru mũthemba-inĩ ũcio, ũkerwo ũrĩa ũgwĩka Na ũrĩa ũkwaria na mũthĩnjĩri Ngai, na ũrĩa ekũmĩtheria, na akĩagatha ũrĩa ekũmĩamũra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria tha-inĩ ciake. Na nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ. Na nĩ ndirikanaga twathiĩ mahoya kuona mũtumia ũcio tondũ akomete o thibitarĩ imwe iria nene gũkũ Nairobi. Nĩ twahoire mũno na ngĩthaitha Ngai mũno mũtumia ũcio ndagakue na mwana ũrĩa akuĩte ndagakue, na nĩ agĩire mwana wega na akĩhona biũ na Ngai akĩonekana. No ngĩmera ndamũthaitha mũtigetĩkĩre gũcoka mũciĩ-inĩ ũcio. Makĩnjũria nĩkĩ, ngĩmera nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna. Nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna, mwene yo Ngai nĩ egũtũma mũmenye ũrĩa atariĩ. Guokire hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩkĩrwo notice. Hatutaki watu wenye wanaombanga huku usiku. Hatutaki maombi. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na makanitha matiheagwo kũndũ kũingĩ ona nyũmba-inĩ cia gũkomborithia. Nĩ kanitha. Ĩhĩ, andũ megwatagia atĩ kanitha nĩ ndunyani. Nĩ kwenda matendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ nyũmba ikoragwo na mathĩna macio. Nĩ mũndĩritũ nĩ atũhe maandĩko macio Leviticus 14:43. Niĩ ona nguonaga tarĩ 13 ũguo no weka wega mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Harĩa ndĩraririkana wega njugaga nĩ ndĩraririkana wega, harĩa itararirikana wega njugaga ndiraririkana. Nguonaga nĩ 13. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ wega nĩ tondũ tũthiaga tũgĩthomaga hamwe, tũkĩrũnganaga. Ti kuga atĩ nĩ tũĩ maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twaragĩrio nĩ Ngai arĩ ithuĩ. Ngai atwarĩrie arĩ we. Ngai ũnjarĩrie arĩ we. Tondũ mĩgambo ĩno ya andũ ĩingĩhire matũ-inĩ maitũ, tũtirataũkwo na tũtiramenya. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmathie ũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Tũmathie kiugo kĩrĩa gĩ kĩa ma. Na twĩtigithũkanie na andũ aya metuaga atũmwo na tio. Na reke ngwĩre agwĩtua atũmwo nĩ waingĩ, nĩo aingĩ na nĩo mena power. Ariũ a Skefa nĩ waingĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhe hinya na atũhe ũhoti. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Hi. Na ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩtukana, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtingĩtukana na andũ oru. Ũguo na wanjĩta kwanyu kanitha wona ndaga gũka ndũgatinde ũkĩũria, menya mũrĩ oru na niĩ ndĩ mũru. Tondũ ndĩ mũru harĩ we, tondũ tũtingĩiguana. Bwana asifiwe sana. Wona itegũka maruga-inĩ maku tiga gũtinda ũkĩngia. Ndikwenda gũthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nawe ũthũkie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ kwĩ maruga namo maharagĩrĩrio Nĩ tondũ waku ũthire mũthenya ũcio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Andũ oru nĩ aingĩ na tũtingĩiguana nao. Nawe wamenya ũguo ũgakinya ũgakunya mahiga marĩa matigĩtio nĩ Reverend Lecho na ũgaki na ũgakira. Tondũ gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũrejectwo. Gwĩ kũngĩ ũgũthiĩ wone tarĩ kwendwo wendwo, wambarario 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 na wambarario rĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩathenga. Ũtũgĩrio ũtũgĩrwo na mekũhũthĩra maandĩko atĩ andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno. Nĩ wega kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye Mwathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.